Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe. Na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe, o na hinya waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kũrĩ macio. Ithuothe tuge, Mwathani tũiguĩre tha, na wandĩke maathani maya Mothe ngoro-inĩ ngoro-inĩ citũ citũ twagũthaitha. Twagũthaitha. Rekei tũrũgame, rekei tũrũgame. Bathaka itũ nĩ ĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrĩei gĩathĩ na tũtige gũkĩrĩa na ndawa ĩrĩa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya tene kana ĩrĩa ya waganu na ya ũũru, no makĩria nĩ tũkĩrĩei na mũgate ũrĩa ũtekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia wa ma na wa ti-itherũ. Kristo ndagacoka gũkua rĩngĩ, nĩ ũndũ nĩariũkĩtio akauma kũrĩa kuo, nakĩo gĩkuũ gĩtigacoka kũmwatha rĩngĩ, nĩ gũkorwo gĩkuũ kĩu akuire akuire mehia, akuĩrĩire mehia rĩmwe, no muoyo ũrĩa arĩ naguo atũrĩire Ngai. O ũguo taguo inyuĩ na inyuĩ wĩonagiei ta mũkuĩrĩire ũndũ wa mehia, naguo muoyo ũrĩa mũrĩ naguo mũtũũrĩre Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Kristo nĩariũkĩtio akoima kũrĩa kuo, agatuĩka maciaro ma mbere ma arĩa makomete. Nĩ ũndũ kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gĩkuũ gĩũke, o ũguo noguo nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ akuũ gũke. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu, ũguo no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũkuona thara ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtorĩtie gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũrũgu wa mũmwe, na ũgatũhingũrĩra mũromo wa muoyo ũtagathira, nĩ tũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ o ta ũrĩa wĩkĩraga merirĩria ma maũndũ mega ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa wega waku kĩũmbe ũrĩa ũgũtongoragia, o ũguo ũtũme ithuĩ tũmeke omo na tũhingie nĩ ũndũ wa gũteithio hingo ciothe nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa ũtũire na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũnyitanĩre ithuothe kũhoya ihoya rĩa kanitha. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we gĩtina kĩrũmu gĩa kanitha waku mũtheru, mũheani wa indo ciothe njega, rora na tha ciaku ithuĩ twĩrĩ gwakĩra kanitha, tũhe ũũgĩ, hinya na indo cia kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ ta ũrĩa ũkwenda, na werekerie ngoro citũ gũkwenda, nĩgetha twĩheane ithuĩ na indo citũ nĩ ũndũ wa ũtungati waku mũtheru. Amen. Yende wapi injili? Yende mbele, yende mbele, yende wapi injili? Yende mbele, wapi injili ya Yesu? Yende mbele, ndio maana tunasema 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 yende mbele. Inachoma, inachoma, inachoma injili, inachoma, inachoma, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokanio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mũtheru ti Marko. Ũhoro mwega wa ũhonokanio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mũtheru Mariko. Nayo thabatũ yathira, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu o nake Salome magĩkĩra mĩnyamũ mĩnungi wega na makĩmĩgũra nĩguo magathiĩ makamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩgĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩ moranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragĩrĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu? Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Na matonya mbĩrĩra thĩinĩ makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩo ehumbĩte nguo njerũ, makĩgega. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesũ mũracaria, ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ, nĩariũkĩte, ndarĩ haha. Ũhoro mwega wa ũhonokania witũ. Haleluya, tokuwe mutharaba. Haleluya, mutharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haleluya, tokuwe mutharaba. Haleluya, mutharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haleluya, tũkuwe mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Kanitha wa thĩ yothe kumbũra mohoro marĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Nikea tũkiugaga, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njĩtĩkĩrie kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgooka. Amen. Andũ arĩa mekũbatithĩria ciana na arũgamĩrĩri rĩu moke haha mbere. Jesu nenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ, no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nenda twana tuothe, nenda gũtũrathima, na tũtũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesu nenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nenda twana ta tũmwe twa Jesũ. Jesũ nenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesũ nenda twana tuothe. Nenda gũtũrathima na tũtũngĩmwĩtĩkia we no gũtũiguĩra tha. Jesũ nenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Gũtikagĩe mũndũ wĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ũrĩturia ndu, na nĩkĩo tũrakire ota nene nĩgetha mũndũ wothe akagĩa handũ. Atĩrĩrĩ, twana tũtũ nĩ tũbatithie kana aca? Kanitha ũcokie aca. Kanitha ũcokie aca. Andũ aya inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuo, na tondũ mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa tha ciake, Mwathani witũ, nĩgetha ahe twana tũtũ nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, na nĩguo wa kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na matuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo, ona ningĩ matuĩke ciĩga cia muoyo ciaguo. Turia indu tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorĩre maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa maarĩ aku makĩhĩtũka iria iture na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru. Ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwendema Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jorodani, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe. Nĩ tũgũthaitha atĩ ũrore twana tũtũ na andũ aya agima, na ũmaiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na ũmathambie na ũmatherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha mahonokio kũrĩ marakara maku na metĩkĩrwo na matuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna. Na ningĩ maikarage marũmĩte makwĩhokete na makenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra gũkũũrwo nĩwe, na matũũre mendaine mahĩtũke ndihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha magakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, na magathamaka kuo hamwe nawe tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rũgamai inyuothe kanitha, ta thikĩrĩria icigo cia ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mariko, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gĩcunjĩ gĩa 13. Nao andũ makĩmũrehera twana nĩguo atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, oma oma, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana ndakaũtonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũnyita moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima agĩtũigĩrĩra moko. Ikarai thĩ hau kĩanda tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga hingo ciothe, nawe Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte tũmenye wega na tũkwĩhoke. Tũma tũkũmenye makĩria na tũkwĩhokaga hĩndĩ ciothe. He twana tũtũ Roho waku Mũtheru nĩgetha tũciarwo rĩngĩ, na ũtũme tũkagaĩrwo kũhonokania gũtagathira, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Ngai Roho Mũtheru mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Atĩrĩrĩ aciari na arũgamĩrĩri, nĩ mũkũrega caitani na mawĩra make mothe, na nguthi itarĩ na bata, ona mwago wa thĩ ĩno, ona ningĩ kũrũmĩrĩra maũndũ ta maya, ndũkanamarũmĩrĩre kana ũtongoragio nĩmo. Cokiai-inĩ ndĩkũmarega mothe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda mwana ũyũ warehe abatithio thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio twaumbũra? Cokiai ũguo nĩguo ngwenda. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage, na ũiguage maathani marĩa matheru ma Ngai, ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku. Cokia nĩ ndĩrĩkaga ũguo. Turia ndu nĩgetha tũhoe. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ twathikwo, nĩgetha thĩinĩ watu hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ watuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ watuo. Amen. Ĩtĩkĩra gũtũma tũgĩe na hinya nĩgetha tũhote gũtoria caitani kũna ona thĩ ĩno ona maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Amen. Mwathani Ngai we mũgathe, Nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Amen. Tũrũgamai mũrũmĩrĩre Vickers Warden. Rũmĩrĩrai Vickers Warden. Reke magere haha nĩ megũikara mũno. Gerai haha nĩgetha mũhiũhe. Gerai hau na ihenya. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakana managĩ make. Akongania, akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara managĩ make. Twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ managĩ managĩ make magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara managĩ make. Akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera o ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara managĩ make. Naĩ Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga hingo ciothe nawe mũrũguo Yesu Kristo ũrĩa mwende mũno waurire maĩ na thakame rũũru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatue andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ na wamũre maĩ matuĩke ũhoro wa hitho wa gũthambia mehia ma ciana ici iria ikũbatithio thĩinĩ wamo, na wĩtĩkĩre atĩ gũtũma ciana ici ciyũrwo nĩ wega waku na ciikarage ci cia thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kĩrĩa gĩtũmaga tũbatithĩrie andũ mũrango-inĩ nĩ mũĩ nĩ tondũ andũ aya maraima kuma thĩ, they are coming from the world now. Ona angĩkorwo mararĩ aciare nĩ akristiano, matirarĩ akristiano, and now they are becoming members of the Church of Christ. Twarĩkia kũmabatithia magathiĩ thĩinĩ wa altar, magekĩrwo rũri rwa mũtharaba na magatuĩka rĩu a kĩgongona. We always start with the boys, so now all the boys should come now for baptism. All the boys first for baptism. Twakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. He mwana ũyũ rĩtwa Brian, nĩ twakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twakũbatithia thĩinĩ wa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. He mwana ũyũ rĩtwa twakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. He mwana ũyũ rĩtwa twakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. He mũndũ ũyũ rĩtwa twakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He mũndũ ũyũ rĩtwa twakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwana ũyũ rĩtwa twakũbatithia Na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Amen.